Ni itura ria Wamurage gicigo mbunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu, itura riria riu rina riri gukira hau kabere amu kuringana na ikari itura riri rikoretwo ririgiceirio ni githaka. No kumana na mihang'o ya waki wa nyumba iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni kambuni imwe ya waki wa nyumba, uthio wa itura riri ni ucenjetie na njira nene. Aikari mari na mieke ya gwikirirwo mai na thitima, undu uria makenetie na njira nene. Turigwa tukenete tondu ni turageire thitima, turagia bara, itura rirathakara, riu turigwa tukenete. Kurari gutuma ni gukurakire githaka. Kwa ihuire manyeki riu guthakarite ona no uge guturite ugu mahua miti. Hau kabere aikari matirahotaga kumira hindi ya mbura, undu uria moigite matuire makaire thirikari, no riu mari na gikeno amu riu ni mekuhumuka mitangiko iria matunganaga nayo. Guku tutiikagire iratu riria kwaura, tuthia maguru matheri tondu ni teri wa kotoni, wanyita riu nona ndungihota gwikira kiratu. Tetwana mathina muno tondu kungiraurire ona nginya we mwenyewe kumira ni thina, kana ni ngari kana ni nduthi ndungiumira nondu wa kotoni ria kwa guku. Mbeu njithi aitura riu ni magite na mieke ya mawira, ona gutuika ni maikitie hoya kuri thirikari kunyitanagira na kambuni ta ici kaingi niguo gukuria matura icigo-ini itiganite. Twende muno kambuni njitana na thirikari nitha mata kuhingura mawira na itura rithii na mbere gukura na tuhote gukuria itura na mawira mone mahinguke. Manyitanire no meguteithania wagwo ni maundu ta thitima, mai, barabara, tuthondekerwo tumifiteti, tugie na maramu tumifiteti nigetha tukahota kumira. Nie no nyende kuria thirikari cia matura kana county government ikanyitanira na andu ta ithwe a real estate tuka develop kundu twi hamwe tondu tira benefit only our customers, tura benefit even everyone uria wi itura riu. Na ngwiciria no ngiuria aikaria guku ni makenete na ni matwa appreciate ni wira uyu tukoretwo tukiruta. Handu-ini ha Kameme TV getwo Waithira wa Kihara.